Atongoria acio nĩ macakaĩte hathara nene ĩrĩa ahũri biacara acio mathiĩte, oho makiuga nĩ igũtha inene kũrĩ gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri amu thoko ĩyo nĩyo ĩtungatagĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Kuanzia hapa kwenda mpaka Marsabit watasikia hii roho ikiwa imesimama na watasikia njaa na watakuwa na shida. Mwena-inĩ wake minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Mwangi Kĩũnjũri ũrĩa ũrakinyĩirie onjoria acio ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake nĩeranĩire ũteithio kũrĩ bamĩrĩ iria irahutirio nĩ mũtino ũcio. Lori itafika hapa na mshehele magunia 500, italeta maharagwe gunia 300 na italeta mahindi gunia 500. Hiyo chakula mkigaiwa kila familia na mafuta pia itakuja. Kila familia itabeba kilo 115, 115 kgs. Nake gavana wa Isiolo Mohamed Kuti nĩhotorete gũtigĩrĩra kaunti ĩyo nĩyagĩa ngari cia kũhoria mwaki igĩrĩ mwaka ũyũ ũtanathira itemi-inĩ rĩa kũrũa na mogwati ta macio rĩrĩa maumĩra. Mji kubwa kama hii haina zimamoto, ni aibu jameni. Hiyo aibu nataka niwaondolee. Hii mwaka haiwezi isha kabla hatujakuwa na zimamoto mbili mpya, hapana ile ya Oho nĩaugĩte kwa ihinda rĩrĩ onjoria acio megũkorwo makĩhũthĩra kĩharo kĩa Isiolo o rĩrĩ mĩtaratara ya gwaka thoko ĩyo werũ yambĩkĩtwo nĩ thirikari yake na ũnyitanĩri na thirikari nene. Soko hii mimi nataka tufungue hii uwanja, hii ukuta tuitoe, watu wahame wakae pande hiyo, halafu tujenge hii soko upya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariũki wa Wachira.